Uyu ni mugunda wa Simon Mulwa mwena wa Oljabet kaunti ya Laikipia na kurora wahota kwigishithania na githaka kirekererie no ningi utigitwo hana uguo niguo thondeke riera riega ria kuhotithia mura kuguciriria njuki miatu-ini ino. Mulwa uria uikaine ta Wanjuki arutaga wira munene wa guthomithia andu guthondeka miatu ya kiriu na kumathomithia ciigie mithemba ya njuki na njira ya guciciarithania. Ndajirie mwaka wa 2004 na mwaka wa 2004 ndajirie na kanitha wetagwo CCS. CCS nimo mandorire training na ndauma training ni ndamenyire basic no ni ndakorwo na basic knowledge ya kurithia njuki. Njuki ndiri fora igiri na uguo Mulwa na thecwo ni amenyaga ati ni akuona uki kuma kuri njuki ici no uri umuteithiriirie kwa ihinda ria miaka 16 kuona uboco wake wa oro muthenya. Thoko market iri iguru muno andu tha ici no ndu wa maisha maria riu turagerera na mirire ria irendekana thiku ici na no ndu wa mirimu ria ingihire andu aingi ni marenda uki muno koguo urakora uki kwanza andu mamenya wina uki mwega uki ucio na ndurugamaga. Nyumba ino iria ithondeketwo na honge cia miti thiini wayo niho Mulwa athondekete ciumba cia guciarithania njuki na haha agitutariria uria ciarithanagia njuki ici. Ndina colonies 5 haha thiini. Colonies icio nicio thia ngarora iria ina ciana iria yahota gukorwo ciana ni ciumire ciana cia mbere cia thiku 6 icio nicio huthagira tondu thiini wa ciana icio niho koraga gakwini keho hari thiini o wa mwatu riria ciekira ciana ni hakoragwo na gakwini ke hau nigetha in case ati kwini uri angikua ucio no atuike kwini ungi. Miatu ino ya kiriu irarigiriria njuki nguta iria icungagirira miatu kwaga uki na gubanga njuki ya mutumia ya muthuri na ya ciana itari hamwe niguo guthuya uki mwega. Tuyu wi haha witagwo super hive. Super hive ni mwatu ugayanitio maita matatu hari mwena wa thi na iguru hari miena iri igayanitio maita meri. Mwena wa thi niho haikaraga queen kana nyina wa njuki na mwena wa iguru niho hakoragwo na njuki na noho huthagira guciarithania njuki. Gitumi kinene kia Mulwa kurithia njuki na guthomithia aria marigainie ni kuona ati thengia wa uki kuruta irio hamwe na maguta ma ngothi urithia wa njuki ndurabatara mugunda munene na mbeca nyingi gukorwo kiambiririo. Kora thiku ici ta andu aingi majirani na andu a area no ya Marumanet ni maraingira urimi-ini wa njuki muno na ni kuonania ni tiga tu kwendia uki nginya no ndu wa kuhuthira uki ta irio na dawa. Koguo andu aingi urakora andu ni marenda na mundu angikorwo na miatu 2 kana 3 ni ramateithia muno. Tucemanitie na afitha wa urimi mwena uyu Brian Munene muciini uyu uria ugite urimi wa indo itiganite ni ugite okunderu na kuria arimi metekere kuerera urimi wa kiriu. Tuko tukiyukia maundu tofauti tariu uguo tuona urimi wa njuki kana urimi wa uki. It's an investment and it's an enterprise. Ikoretwo igiteithiriria arimi gukorwo makiachieve maundu maingi tofauti. Riri riririta kuri arimi kuhimbiria urimi wa njuki ari njira imwe ya kurira migunda yao kumana na njogu. Ngiribotera Kameme TV kuma Marumanet kaunti ya Laikipia riakwa ni Muthoni wa Kiere.